So guys, hello guys, mwirari wakwa wa Gikeno TV. Ndego koguo mwena wa tauni CBG, na haha uguo ndi ni haha Quickmart ire irakorirwo ikiywo muthenya wa ira hindi ya mirurungano. Ino ni Quickmart ya bus station, ni hode ndenda kumuonia uria maundu makihana. Well, let me just take here outside. So mwirari wakwa u niguo maundu makihana. Ino ni Quickmart ya haha uguo bus station irakorirwo ikiywo muthenya wa ira. Nirakiona ni ndacererwo hanini, ndirakora makihinga okorwo ni ndakinya mathaa maria magirire ngiakorwo tukiingira thiini, ndokorwo tukiingira thiini nigetha ngorwo ngimuonia uria maundu magitarie. Yes, so that is it guys. Tuthii ngina kuri uguo mwena uria ungi. Thaici uguo matirenda mundu akorwo akioya, no iyo niyo Quickmart ire irakorirwo ikiywo muthenya wa ira ya bus station. Guys, remember I'm risking this because of you. Uguo hena mashufa, mundu arathii akiroraga kuri na mashufa guko. Naivasha Railways. Yes, ketuthii Naivasha ya Railways. Uku ni kuria kurakorirwo gugithukangio muthenya wa ira. Yes guys, ino ni Naivasha ya Railways kuria kurakorirwo gugithukangio muthenya wa ira. Demonstration makorirwo makiingira, makorwo magithukangia indo icio. Ndigwiciria murakorirwo mugiciona video iria ciakorwo cigitrend makahinda gaka ni mahingite, na uguo niguo maundu magitarie kwa ihinda riri. Yes, thank you so much guys. Guys, go niguo maundu mahana guku. Ririkana go subscribe to this YouTube channel, my people. Roda kuroro wanangiki wa indo uria urakorirwo ukihanika muthenya wa ira ni tondu wa demonstrations. Nikio tugiukire baada ya kufunga transfer yao pale kando wamejenga hapa so reke tuingerere haha.
Niko hinge gũkũ reke tũcoke nĩciarage njindũi Iliharibiwa pia? Twende. Guys, reke tuthie the next one. Ngetha tũrĩkie video nimuonie So guys, ĩrĩ nĩyo ngoroba ĩrĩa ĩrakorirwo ĩkĩmunda mwaki mũthenya wa ira. Ĩrakorirwo ĩkĩmunda mwaki mũthenya wa ira, yes. So toka ngina mwena ũyũ ngenda muonia Naivas Quickmart iria ciakorirwo cikĩiywo. Thaa ici ngorwo ngĩmuonia Naivas ĩno ya haha ũguo hakuhĩ na RNG Plaza nĩgetha mũkĩone tukione ũrĩa maũndũ mahana na inyuĩ guys, situation ihana atĩa gwa kahinda gaka. Reke tũthiĩ nginya hau ũguo. So na cheki gari huku. Acha tupite huku. Acha tupitie huku juu. Guys, niho haha Naivas Supermarket kuria kurakorwo maundu makihanika guku guo, kurakorwo na wici munene, andu marakorwo makiingira thiini, marabuja thiini na gukorwo makiya kila kindu. Wakahinda gaka ni kuhinge toguo urakorwo ukiona, and this is how it is. Nona gina retwa ria Naivas ya Response au hakuwe na RNG Plaza ni moe inside ya BS au go wakiona ũrĩa maũndũ makĩhana. Guys, huo nĩguo situation ihana gũkũ, huo nĩguo maũndũ makĩhana. Ni Gen Z. So guys, huo nĩguo maũndũ makĩhana, maũndũ marĩa makorirwo makĩhanĩka mũthenya wa ira. Rĩu mwĩroreri, thengiũ mũno mwĩroreri. Tũrakorwo rĩu tũgĩthiĩ harĩ nduka ĩngĩ ningĩ ĩrakorirwo ĩkĩiywo harĩ ũguo mwena wa Commercial handũ hendagio Diamond.
na riu niko turere gukorwo tugithie imwe kwa imwe ni wakiona njukire gukugo mwena wa town nigetha ndimuone uria maundu makihana, how the situation is. Ira kurare was no utoguo rakiona mihango no iragithie na mbere, mihango no iragithie na mbere gukugo mwena wa town. Ngari cia ukui wa muingi no ciragithie na mbere na gukua andu, ni manjitie kwendia hawkers no matire kwa wĩingĩ uguo, bado andu no maretigira na uguo niguo maundu magitari mwiroreri. Na wakahinda gaka njitikiria gutwara imwe kwa imwe ngina kurugwo Diamond, haria kurairwo nduka-ini ya Diamond, kuria kurairwo nigetha tuone nakuo uria maundu magitari. Ni wakorwo ukiona Quickmart, ni wakorwo ukiona Naivas iria cirakorirwo cigitharikirwo muthenya wa ira na kuiywo kira kindu. Gwa kahinda gaka citirĩ ciracokereria na nikuo magwikinyite na aruti ao a wira. Thengiũ muno makiria. Haha twi Odeon, ino nayo ni nduka ĩrĩa ĩrakorirwo ĩkĩiywo ĩrĩa yarĩ na thahabu na gold. Twi haha ũguo Odeon. Macio harĩa ũrona gũgĩkwo repair nĩ nduka ĩrĩa ĩrakorirwo ĩkĩiywo. Yes, let me show you. Hapa hivi Odeon Commercial. So thengiũ muno mwiroreri wakwa, ririkana gusubscribe okorwo ndũkĩrũrage subscribe, na uguo niguo maundu ma ukihanaga. Ndakorwo ngĩmuonia uria situation ihana gukugo town. Ndamururia nduka ciothe irakorirwo ikĩiywo muthenya wa ira. Niĩ harĩ tũnjĩtagwo Triple M Favored, gũkũ nĩ Waikeno TV. Ririkana gusubscribe okorwo ndũkĩrũrage subscribe. Bye bye.